gwethima icoka ciayo gwethima wonje wayo ikihariria ithurano cia 2027 ni ithurano iria nene. Professor Macharia wa Munene ni murutani kuria University ya USIU arauga ithurano ici ni gutuonia hinya kana omoshu wa President William Ruto na andu aria arang'ethanira nao amung'ethaniro. Tondu kuroneka ta hihi President William Ruto na Raila Odinga megukorwo mwena omwe naguo mwena wa mung'ethaniro ugitongorio ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka na ota megukorwo mwena uria ungi Njoroge. Undu ucio ngiturerwo haha ni riri ni tukuona Gen Z kana ni megukorwo na influence kana mekurũgamia nginya mundu wao hihi no uririkane atiriri ni andu aria magathurana ni aria maregistrĩtwo githurano gia 2022 tondu gutie registration njeru ikitwo. Okay. Yeah. Okay. Kuma 2022 nginya umuthi ti miaka tugetatu umenye hena andu ingi muno makinyetie miaka 18 matari na kibande na gutithuranagwo ni mundu utari kura uthuranagwo ni mundu wina kura. Undu ucio ngi ngathĩti iratwira kuringana na Professor Macharia wa Munene ni ati ithurano ici toria gugweteta hau kabere ni kuhe IBC ihinda ria kwihariria gweka rihaso ni tondu wa githurano kinene ni kuona riri mathina meha yani ni kanya kega kuri IBC ona kwithima kana ni magutorania tondu umenya rugethurano gikiri marahwira akondo 22 no githurano kia national ya korona kundu kuingi muno. Haya kuratuka President William Ruto agihotwo undu ucio ni ukaguraria matanya make ona no kuonania atiriri ta ngumo yake rathie thiririkiire. Yes ona gutuka ni turero haha atiriri gukaringana ahotwo ko. Ha gwacoka gatuika atiriri na kiama giake kiarugamia anduku gwacoka gatuika atiriri hena ihinda gatagati ga githurano giki na githurano kiria kinene no amenye ni maundu mariko aguthondeka na ni mariko ekwagirithia. Yes ona gutuka ndina mundu wetagwo Mwangangi. Mwangangi ni deputy governor wa Machakos, Francis Mwangangi. Arauga it will depend on where the by election is. If it is in Ukambani na dinaigwa ta he hado wagweta ithurano igakora ikambaini noga MCA dioi noga MCA. I don't see why another affiliate party would want to field separately. Akoro ni andu megwitwo UDA kana Kenya Kwanza niguo aroiga ni ekuonia niguo kuoneka ngumo yao kuma hindi iria maingirire wabici ikoretwo itarie kana ihana atia. Nao ni turero haha ni mundu gwitagwo Dismas Mukua. Mutika hothie Raila Odinga kana President William Ruto. Don't write them off. Mutika ciria ati ni athiru ati ni mathirire ati matire na ngumo tondu wakorwo me hamwe mweterere muone moimirera uria makorwo mahana. Thino gwetera tugweterera ithuĩ ira ithuĩ tugweterera tukake uria ugacinda ithuĩ tukamwanirira no kwanirira tuthie page 7 tondu wira witu ni kwanirira uria kurathie Njoroge na kwaria na a Kenya no tutingiuga no ugacinda tondu tutiwe Ngai niwe uwe kana tiguo Ngai niwe uwe bururi ugaikara atia na ni amagathurwo gutire mundu wa thi uwe tau ni nduge njerangania ni ugathurwo aca ona ukwe ati ndu kana nginya ni ugakorwo kuo uwe na ngoro yaku ati we ni ugathura ucio nie ndu ngathura u ndathi haria barotini haria kanyamuni kara mundu athia ika nwakona haria uthia wika ugeka ati we ni we uwe na Ngai ni we uwe no ugaci na ndigago utindo gitwira ugathura u niki ni jirani guoke together gain influence ti campaign arafu ni nigetha choice ya kwetakiro nginya koro yako gwithia atiriri wakwa niwe mwega gukira wako no your choice is your choice keep it. Aya tuthie page 7 he mathabu marekiro wa githinji guthuthurio na muthuthurio uyu wa muthurimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathunguri ni aroka na ndeto ni arathi uguo agakorera kindu gite kiega tariu ni arakorire Eduafia ndio yarihagira arutwa itu kiria thibitari arutwa othe a thukuru ari muruti othe we thukuru ri arihagirwo ni Eduafia arakorire atiriri Eduafia yari irihe 14.2 billion kuri kambuni ria heanite insurance iyo no kambuni yo yaneirwo 16.5 billion tigo guo hari thukuru 9,330 matwero ofuri iria ciahetwo capitation ri no ngirinyanya tuciari na riri na andu meguthondekwo reke twire mwiroreri Eduafia yari ku hindi Uhuru yari rungu rwa riri rwa NHIF na yokite nigetha riri iheane motungata inpatient na outpatient kuri arutwo
hangĩtuĩka atĩ mũrutwo nĩ egũkua na njĩra ya mũtino rĩ 500,000 inengerwo bamĩrĩ na 100 cia kũharĩria mathiko na mũrutwo ũyũ athiĩ thibitarĩ kana nĩ egũkoma kana ndegũkoma rĩ arĩhĩrwo nĩ endu afya kumbe nĩ thendi ciarĩagwo rĩu mũthuthuria ũyũ onete kĩndũ kĩretwo rĩrĩ onete kĩndũ kĩretwo atĩrĩrĩ possibility of inflated premiums ugathiĩ thibitarĩ ũkerwo nĩ ũkongererwo thogora akorwo tuge warigitwo na 50 igekĩrwo 70 kana 200 non-existent beneficiary andũ gũtarĩ no nĩ gwatuĩka nĩ marĩhĩrwo na kĩndũ kĩngĩ kĩretwo atĩrĩrĩ systemic failures nĩ ndũ icio systemic atĩ mĩtambo ĩtũraga ĩthĩ system iko chini net iko down ona nĩguo mũtumia na kũgĩcaria kiuga atĩrĩrĩ ndathi kũnderwo macini ciĩ thĩ na tondũ akwahumbĩrĩtwo nĩ macini ĩyo rĩu we wĩna gũkũ ũguo ũrona mũgongo wayo rĩu we ndũngĩmenya nĩ kĩerekana na gũkũ arorete kwoguo nĩ gwagĩa na ũici ũtarĩ mwega kwa endu afya hau kĩanda wa gĩthĩnji na nĩ wega kwamba kwĩra Kenya atĩrĩrĩ endu afya yathondeketwo kũgerera contract yekĩrĩtwo nĩ Ministry ya Gĩthomo na NHIF mwaka wa 2018 na yarĩ irehe kĩndũ gĩtagwo gũkava kana gũkorwo igitĩire mũrutwo na njĩra ya kũmũkava kĩũrigiti ciana ciothe milioni 3 iria ciarĩ public secondary schools mũrutwo athomithagio nĩ mwarimũ hau kĩanda rĩ mwarimũ nĩ etanĩte mũcemanio ciama ciothe cia arimũ nĩcio Kenya Union of Post Primary Education Teachers KUPPET Kenya National Union of Teachers NAT Kenya Union of Special Needs Education Teachers KUSNET nĩmetanĩte mũcemanio rũciũ tomorrow ya gatheti-inĩ ũmũthĩ nigetha macemanie na thutha wa mũcemanio wa TSC na SRC TSC nĩ ĩrĩte arimũ mũke tũikare thĩ twarie ũhoro wĩgiĩ CBA yao collective bargaining agreement tondũ nĩ yathirire nĩ expire manjie mĩario ĩngĩ sources in the TSC confirmed the meeting with the CSRC earlier TSC ĩrambire ĩracemania na SRC nĩ ya mĩcara maragĩa na gĩikaro rĩu marera mwarimũ nawe rĩu ũka tũkwĩra ũrĩa tũrerirwo maraiga atĩrĩrĩ andũ aya mahũragĩrĩra ihoto cia arutani 2021 nĩ twasainanire kĩndũ gĩtagwo non-monetary CBA tondũ wa tondũ kwari na covid na hĩndĩ ya covid akiuga atĩ nĩ ũndũ wa covid rĩ nĩ twetĩkĩra kũnina mũgomo na tũiguanĩre nĩ ũndũ wa covid rĩu no nginya tũthondeke ũiguano ũcio nĩ wathirire mweri mũthiru mweri wa gatandatũ rĩu no magire na ũiguano ũngĩ mwerũ hatarĩ ũiguano ũcio Njoroge rĩ mwarimũ ndeongererwo mũcara ndegĩa na benefits ndĩ tũciĩta atĩa na Gĩkũyũ benefits no nĩ mamenya na career progression rĩu mwarimũ arenda atĩrĩrĩ arĩhwo 60 ongerwo mũcara 60% kũrĩ mwarimũ ũrĩa ũrĩhagwo raithi mũno nake ũrĩa ũrĩhagwo goro mũno rĩ tondũ kũrĩ arimũ makĩrĩhagwo mbeca nyingĩ rĩ ongerwo 50% haya gũcoke rĩrĩ nĩrenda na ti no marenda atĩrĩrĩ a 30% increase in allowances agora hegwo ngirita icigana tuge ngiri 10 cia njoherera rĩ tuge cia transport cioke 13 wongererwo na 30% cioke 13 mũndũ ũrĩa ũrutaga ũcio nĩcio wacita wega mũno cia commuter and house allowance tondũ mũratika itũrĩte hamwe icio nĩ mbeca ingĩ Njoroge haya tarĩu he mwarimũ ũrutaga wĩra kũndũ kũmũ kũndũ kũritũ kwĩ moritũ maingĩ mũno ũtũũro mũru ongererwo kĩndũ tondũ kũratika atĩrĩrĩ commuter allowance tarĩu rĩngĩ ũkaigua mũheagwo 8,000 hĩndĩ ya fare imaga kĩbaũ rĩu fare nĩ igana tandorera kiugo gĩkĩ hardship rĩ nĩ tako kwĩragwo nĩ kwĩ hardship nĩ kũndũ kũmũ kamũ ngĩrutwo ho toro kũndũ tana gũkũ north eastern rĩ nĩ kũndũ kũmũ haya kũrĩa kwĩ heho ndio retaragwo tondũ nĩyo na heho nayo nĩ ĩkaga atĩ tarĩu ngĩrutwo kũndũ ta Mwea ũtoro kũndũ ta Kĩnarĩ wa gũthwo kwa heho na ndũmenyerete heho wa Maria wa Mũigana tondũ tũtige kuga atĩrĩrĩ andũ mateithĩke arĩa maikaraga kũndũ kwĩ rugarĩ arĩa maikaraga heho-inĩ Njoroge ona ũngĩrutwo Kĩnarĩ ũtwarwo Kwale kĩrugarĩ kĩu no gĩkũrehere thĩna kiugo gĩkĩ hardship nĩ kuga atĩa hardship nĩ kũndũ kũmũ gũtarĩ rĩrĩ tarĩu no ũtũrwo kũndũ nginya gũtarĩ nginya nduka gũtirĩ handũ hena amenities meaning no nginya angĩkorwo nĩ ũkwendaga gwĩka ũndũ no nginya ũinũke ũthiĩ kũndũ kũraihu mũno ũcarie nduthi ũguo icio nĩ hardship areas nĩ kũrĩ kũndũ kũru gũtarĩ nginya internet tũthi karatathi namba 12 ngĩciria page 12 nĩkĩ kĩratũmire maguta magĩe goro
maguta marongereirwo betũrũ ĩrongereirwo na ciringi 8 gũkũ Nairobi maguta thaa ici marendio lita rendio igana rĩa 86 dithũrũ nayo ĩrongererwo ona ciringi 8 ĩrauma thaa ici igana rĩa 71 maguta ma tawa Njoroge nĩ marongereirwo na ciringi 9 namo marendio ciringi igana rĩa 56 kaĩ maguta ma tawa magire goro atia megoro atiriri maguta ma tawa makĩendio 156 rĩ na betũrũ 186 nĩkũrĩ nĩ kabo karita ithano rĩ maguta ma tawa na betũrũ citiganĩte cingithate amagire goro atia hau mena goro we na maguta menya nĩ mahũthagĩrwo mũno baile maguta ma tawa in fact ko kĩndũ na thirikari ĩngĩhota rĩ maguta ma tawa megoro mũno nĩ kũrĩ andũ monaga na tawa nĩjo mekuo rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ he mbeca cia thaĩrĩra cikoragwo cigĩtwo ho cia gũteithĩrĩria maguta matikagĩe goro gwĩcia mbeca icio cineagwo makambuni ma maguta nĩgetha matikongerere bei arabu maguta gũkũ Kenya ndeiguire Mheshimiwa Ndindi Nyoro akĩũria kĩũria kĩega mũno marongererwo bei hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ wa thĩ bei nĩ kũgweragwa ya maguta no gũkũ nĩ kwambata ĩrambata ũkarigwo kaĩ bũrũri ũkoragwo atĩa kumbe tũthendi tũu twathaĩrĩra tũroirwo tũrathi kũrĩha mũcaina ũyũ wakire reri na ndona ti kaũndũ ti Ruto arambĩrĩirie kaũndũ kau kambĩrĩirie 2021 financial year when some 18.1 billion was withdrawn for the PDL ito PDL tereto tena githungu nigetha PDL nĩ kuga atĩrĩrĩ Petroleum Development Levy one igithie kũrĩha mũcaina ciringi bilioni 18 iria cingĩatũteithia maguta matige kũgĩa goro iroirwo iraneo mũcaina ũyũ wakire reri kaũndũ gakoretwo gagĩkwo na ũrĩa nĩ akoretwo akiuga IMF nĩ koretwo kĩra bũrũri wa Kenya macabithie comprehensive audit ya mbeca iria cia maguta tũbeca tũrĩa tũigagwo harĩa twa maguta rĩ tũheo mathabu matuo tondũ he mũndũ ũkiraga ũguo gwake akarũma cirathire kũrĩha mũcaina nĩkĩ kaĩ reri ĩno ĩterĩhaga reri ĩno Njoroge ndĩrĩhaga nĩ wĩrĩga Mombasa ni gete kwa jihuru igithete tuire iyurite ithia maita maigana muthenya mugithi ucio kuri wa muthenya na kuri wa guthio kirugarugamaga ni ta maita meri kana matatu ni kuri wa mirigo kai iterihaga reri ino ni kuri wa thaa igiri thaa inyanya na ni kuri wa hwaini ndenda kuria ati no anga tukuagwo tuhu no anga mirigo ino ikuagwo tuhu kai reri ino iterihaga uroja ciria njega muno nigetha gutuike kuriagwo mbeca cia turia tubeca turia tungituteithia tungagiriria maguta mucaina neyo kaiteri hagareri no yage akagwo ya nako ngane twehingicire muno ni tondu murigo ni njega no kaba tungiakire barabara yo eduo eko reni nyanya kuma Mombasa nginya Nairobi thie nginya Githumo na ngũcia reri ino ni turehire mathina maingi muno ona thiri ungi muno twina guo mungi umite hau eta kuiga ng'ombe utari kuri ukaruta mahuti mathina maingi ma bururi marehirwo ni reri ino kete ndio thukumaga page 14 na riria njira Mombasa ndarihirio ndiathire free page ke page 14 Page 14 ri ni mubunge wa Juja etagwo George Koimburi. Koimburi ni kieka ni kurutitwo warandi warandi thikio ni court warrant ya agirwo tondu ni aragirirwo gwikinya igoti-ini tondu kuratuika ni ahenanirie ati ni anyitetwo migwate na niwe wenyitete migwate aya atiriri igoti riuga Koimburi agirwo nu ni borithi anyitwo atwarwo berithi igoti-ini ati tondu wa about his alleged abduction ati ni athire YouTube kuri mweri mugwanja wa June thibitari wa Karen akiaria ku kwa YouTube akiuga ati arari munyite migwate na aranyarirwo ni criminals akimenyaga ni kuhenania na mbere igete ni maabitha borithi mamunyitete ati undu ucio ni watumire ni warehire kindu kiretwo public panic haya muno anyitagwo ni kuhenania ni muno kana kuhena uhoro wa maheni akirigire kuhe borithi uhoro wa maheni akiri we areikate weswe akiri we urehenia ni hĩndĩ wahenia borithi ri ni mahuthagira mbeca nyingi na maundu maingi gugeria go protect ina gukinya aya njiriga tene kuigwa wese ti wese haya riu ni akugirwo na kuratuika Koimburi anyitetwo hamwe na riri we tathikiriria haha Njoroge ena andu manyitetwo na ni marari igoti-ini he uyu wa MC wa Kanyanya-ini ri etagwo Grace Duta kana Grace City ni umwe wa aria manyitetwo
na nĩ mathiĩte igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũhũngwo mahũri ciĩgiĩ ndeto ya Koimbũri gwĩka atĩa kũnyitwo. Hena mũndũ ũngĩ ũretwo Peter Kĩratũ Mbarĩ na David Macharia Gatana na Cyrus Mũhĩa. Atĩrĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji yaikio ikagie ngĩ atĩrĩrĩ wa Gĩthĩnji Grace Duta Wairimũ to nĩguo ngathĩti ĩroiga nĩ MCA wa Kanyanya-inĩ kũrĩa Kangema nĩ menyaga Kangema kwa Johnson Mũkuha speaker wa Murang'a kũrĩa Murang'a. Yes, anyitwo nĩ tondũ wa arari igoti-inĩ nĩ tondũ wa kũra gwa Koimbũri kana kũnyitwo mĩgwate gwa Koimbũri. Koimbũri nĩ mũmbunge wa Juja Kiambu. Niĩ ũrĩa Grace City na Koimbũri matarainie ndio tondũ na ngathĩti ndĩtarĩirie. Ndĩtarĩirie na hanini hĩndĩ ĩrĩa riuga nĩ tũriu rĩu Koimbũri ararĩ akinya igoti-inĩ ira ndanakinya na arathitangĩrwo rĩrĩ kuheana ũhoro wa maheni. Igua claiming he had been abducted and tortured by unknown criminals, information he allegedly knew to be false and with the intention of causing public panic. Ahenanirie akimenyaga nĩ kuhenania arahenania atĩ nĩ mũnyite mĩgwate ũndũ ũrĩa warehire gĩthagathago bũrũri-inĩ kwĩ Magĩrĩ. Rĩu kũnyitwo nĩ ũndũ wa kwaria maheni. Na nĩ aragire gũthiĩ igoti-inĩ. Ũguo mũndũ angĩaria maheni nĩ anyitagwo. Ũngĩhenania nĩ ũkũgĩrwo. Na bũrũri ũkĩrĩa andũ aingĩ mũno mahenanagia. Nĩ wagĩrĩire kũgĩrwo. Ta rĩu rĩrĩa mũkũheo promise na itirakinyanĩra kũu ti kũhenio. Ũcio we nĩ aragĩrwo mũheani wa promise. Nĩ agĩrĩire kũgĩrwo. Kĩwatho nĩ agĩrĩire kũgĩrwo. Nĩ kũhenia mũingĩ. Koguo rĩ ithuĩ tũtikagĩrĩrwo tũkĩnyitwo. Akĩrĩa andũ aingĩ mũno mahenanĩtie. No igwe no. Wathi wandĩkithia. Kwĩ mũtongoria ũtahenanagia. Nĩ ũthiĩte gwa borithi ũkahenania. Ũkaiga atĩrĩrĩ ũkera borithi ndĩmũnyite mĩgwate. Koimbũri nĩ andĩkire statement akiuga atĩ nĩ kũhenania henania. Tathikĩrĩria. According to the prosecution. Tigũtetera atetera Koimbũri no nĩ ciũria ndĩroria. Haya, igwe. Thikĩrĩria. According to prosecution nĩro twarĩte thitango kũringana na mũthitangani offense enyitire mĩgwate kana kũringana na ũrĩa igoti rĩrauga to prevent Koimbũri's arrest and rearrangement at Kiambu Law Courts where he was to be charged with 4 counts relating to land fraud case as directed by the ODPP. Enyitire mĩgwate nĩgetha ndakanyitwo tondũ arĩ na macira ma mĩgũnda. Gwatikire atĩrĩrĩ arĩ na mahĩtia aheneirwo warandi anyitwo nĩ borithi. Na nĩ kwendekithio nĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Amenya nĩ aroka kũgĩrwo rĩ akĩnyita mĩgwate nĩguo ũrĩa arauga. Ndagĩtiganwo nake nĩ ũndũ wa kwĩnyita mĩgwate. Aragĩthikwo nĩ kĩna nĩwe wenyita. Kũnyitwo nĩ ũndũ wa cira ũrĩa wa mbere wa mĩgũnda. Acoke achanjwo na kĩndũ gĩtagwo giving and publishing false information. Kamau kuhenania we munyite mĩgwate kiu nĩ kĩndũ nĩ mahĩtia maritũ nĩ mahĩtia manene. Akĩrĩ niĩ ndirona hau hena ũndũ mũkĩrĩa. Niĩ ndirona hau hena cira kũringana nani. Ũrakinivwo borithi. Akĩrĩ we nyita. Nĩ hĩndĩ ũkũra abductagwo watukana nĩ mara abductana. Yes. Tau nĩ ngĩthiĩ njuge nda abductwo rĩ. The first image kũrĩa Kenya no one abduct. Nĩ borithi. Yes. That's why nikĩratuĩka nikĩo borithi maraingĩrĩra. No yo ngĩthina kuugwa na ndũrĩ na interest na borithi rĩ na ndũnyitagwo nĩ borithi rĩ uge nĩ wanyitwo mĩgwate rĩ. Borithi nĩo megũka gũgũteithia gũkora rescue. Tũthi page 19 karatathi namba 19 na hena ndeto maita 3 karatathi namba 19 wa Gĩthĩnji. Na ndeto ici nĩ ndeto tũgũcira mũno. Hena Senate, bunge ya Senate rĩu nĩyo ĩna macabi magũtua Thika taũni city ya gatandatũ ya Kenya. Nĩ tondũ rĩu ambunge kana ajumbe a thirikari ya county kana kũrĩa MMC account Kiambu thirikari ya county ya Kiambu nĩ marahĩtũkirie na maretĩkanĩria othe atĩ Thika ĩtuĩke smart city. Maiguithanio ũcio wao nĩ ũroirwo ũratwarwo bunge ya Senate na rĩu wĩna committee ya devolution nĩgetha ĩikare thĩ ĩcire ĩhĩtũkie Thika ĩtuĩke city
kana ndigatuike mena hinya ucio wona marikia kuga Thika ituike city moe marwa macio matwarire President William Ruto nigetha aneane chata kuri Thika ituike city. Governor wa Kiambu Kimani Wamatangi ni arutete wira munene muno na wa matuko maingi muno wa kugaciria Thika guthondeka Thika nigetha ingire gikiro gia city. Wamatangi akiuga atiriri Njoroge Thika ni ta gate ya Southern and Northern regions of Africa. Hari riri no umihuthire gutonya nginya maburi maria turiganite. Yes. Thika niyo no itwo kindu no itwo Trans Africa Highway. Thika ina connection nyingi muno cia ukui wa kiriu. Tondu hena fareno etagwo super highway. Thika kwireri no yoguo. Thika ne kwari industries nyingi muno ona irio kuona riu kuma Thika guthie JKIA kiharo kia ndege kiria kinene guku ni ndeka 40 na ni njue Thika no kurigia airport yaku by the way. Ucoke Thika kwindo nyingi na njega thini wa Great Lakes region maziwa makuu. Riu ri Thika ekuingira gikiro kia cities igeta Mombasa, Kisumu, Nakuru, Eldoret na Nairobi. Na Nairobi ni kanyitana na Thika muthenya umwe. Nairobi na Thika ni gatuka kindu kimwe one day. Iro ni Kiambu na Nairobi ni cianyitanire. Tiga no Karura ungeheria Karura ri. Koguo nayo na ingira Nairobi ni kunyitana na ki? Na Kiambu. Na no Kiambu ni rakwo duo. Ni ndionire ngira riu andu Kiambu ni tukuya na duo kari. Na ndionire yakwa yari ka iguthakara ri. Muno urona design. Ma overpass mada pass mat. Ni kama waima haria governors residence. Uka Gogoyo Sunday 20 minutes. 15. Njoroge murigira farane na mukiinuka kwa. Kiambu ni mwathakaririo na irathie nginya Ndumberi. Ndumberi kia ciringi milioni 3 gikugutha 10. Ndironire haha naona Kisti haha ruwe. Kisti ndona Kisti nigatha Kiambu town hau he undu hegwa ku interchange ya gucoka na Kirigiti na gucoka na Ndumberi kindu githaka. Very nice. Ndironire design iyo riu na nginya China nginya mu China ni aretirwo geke tene kugo riu undu geta ko wina uhoti wa gwa kabara teyo no uheo wi no kuratuika atiriri mutito uyu wa Karura ri ni guciahurwo eka 50 ne hekurumwo eka 50 tondu riri irakwa bara igire mwena uyu na igire mwena uyu hakiri harie we harie no nginya eka 50 ikurutwo hau 50 no bara iriaga mugunda ni bara ya Mombasa uka Nairobi ni kashigana na eka 20,000 acres hau ni hekurumwo eka 50 hau nigetha pareo no ru Thika no akigwa ru kuma MCA metikira akuria muna wa Kiambu ri ru uhoro cio ni uragikinyirio Senate ru Senate rio tweterire tuone no naguo ri Naikuru ri ni matikire city what has happened there cost of living rises as locals pay a heavy price for new status as a city ni a message ru marandegena tutigatenderia muno ndigathukirie Thika no maraiga kuma Naikuru ya Thika city indo ni ciagire goro tutigana ndeto ici tigathukirie undu mutumete Naikuru maisha magia goro ri ni kambuni yaku yetagwo na Wasco na Wasco ni Nakuru Water and Sanitation Services Company yongereire tariffs mai mena goro Naikuru kuma atuika city Njoroge aya kagucoka gathia ati niguo guthiaga tondu riu ri si wanu ino nginya murihire atuika city ningituremwo ni guikara ku tatiga muno ici itigathukiria Thika. Haya tuikare ruga kana Nairobi nakuo ri governor ni ageririe muno. Governor wa Nairobi etagwo Johnson Sakaja no ni aremetwo kuheria hawkers. Na hawkers maraiga atiriri na sometimes you understand them and sometimes you also understand andra mundu na biashara yake. Maraiga atiriri you cannot expect hawkers to sell where there are no customers. Taru andu kuri mageragira makinuka kuma Nairobi ara mathia maguru nigetha mathie kuri gwe stage na kuri andu kuri mageragira kuri kwa hawkers marenda kwarira miariro yao. Hawkers meretwo atiriri na marwa makiuma ati there'll be no hawking kana ni mekogirio kwara miariro on Moi Avenue, barabara ya Moi Avenue, Haile Selassie Avenue, Kenneth Matiba Road ni yari Accra Road, Latema Road ni damiona Latema gakoragwo ha Latema Road Latema kiada hali arona kariganite na ndana kariganite na kile na riri na hali riri Latema Road ni ndirakona ni asa agake hali ari no ali kana hali ha mahali ma Maximum Miracle Latema ene kigirora pale hali eri
by the way mwirore tatire ndimira ndimigeraga Kamyonani ni ora arate marodi ni ora haya iyo ni kuirio tatire mwirore ate marodi eha haya hene ngitagwo Mfangano Street yo ndo ni mamiwi Ronald Gara Street Hakati Road na River Road ate ukazimati kanoneke ku na nikuo customer mariri ku nikuo customer mariri ule wa mbere ngwiraga atiriri thirikari ya county ya Nairobi nona ingituika governor wa Nairobi na ni ndikenda tondu ndete horo wa siasa ingamba gutigirira atiriri mundu wira duka ni arateithika na keki ya bururi na mundu uri ararira ni arateithika na thirikari ya bururi na ni ndita munene wa thirikari ndathukuma kuma kuri yothe thukuma kuma kuri mundu wa kwarira na thukuma kuri mundu wa duka no the mainuke mari akenu there is a way that you can work around it na mundu othe akene hena basi haha gwenda heo ni mundu ukumenya mundu uyu according to Nairobi Hawkers Association Secretary General Francis Gachanja ni gwenda mundu na namba cia Gachanja Secretary General wa Nairobi Hawkers Association ino ni ndeto tukwenda twarie Njoroge ni andu itu ndiraigwa ria Hawkers ndiraigwa munene wa Hawkers arauga ndungikatiriri ndungijira atiriri nie wa nduta ndehoka Nairobi undu are kuria gutakwa na customer guthi kwenderia u igua ni kwerirwo Hawkers Nairobi marejestwo na kwari mweri wa 3 mwaka muthiru na gukirejestwo Hawkers 3,000 twe hamwe nginya hau na gwetioka Hawkers ya 3,000 ri ni mekoyo space cia kwenderia ni kanjo ni county government however Settle estimates that illegal Hawkers may be more than 7,000 illegal Hawkers rutareke nyambe ngwire ka aria maregistrate maregistrate 3,000 no hwaini ri ti andu 3,000 makona Nairobi makiendia kwena ange matari registered riu no haha kiama giki kia Hawkers ri no ni mara he handu nao mataragiteithia county kumabanga na menya uru menya taru kwihuka uka Nairobi muthenya taru nona nginya aria makoragwo guthie thoko-ini kwi mundu thia thoko yake ya githunguri agathia Ruiru agathia Thika riu ndukimenya huka waku na no halafu Njoroge kaundu kangi ndionire ndaririkana ithi ndigukwira haria maximum miracle kana haria ni hodio ni horu fare yanjagiria gaikuruka nginya River Road ndakarikana rete maru ndenge muno niwe nyu mwatwirira haria ri ndionire Nairobi gikuyu tutiri ingi irari irade kurura tauni theinie he mundu ndirabatie na andu nge makijiria ngugeithie no agikuyu tiingi muno tauni theinie wathie nginya biacara ni tiingi undu ucio no randigithiria muno tita tene agikuyu tiingi guku tauni theinie ndirarigirwo niki haya tureki na page 20 Njoroge haya thie page 20 hau kianda haria gakando kando ri kuma andu aria makuragia indo kuria Kinangofu ri na mbembe aria makuragia kuria Karauri na aria marithagia iria kuria Njororoko ri tweciragia acio nio marituheaga irio cia kuigana no rutha icio ngithie muno cio wa Nyandarua uhoro wa urimi wa irio ni uthiete thi ni gwathukire muno rugongo ruria wa Githinji tondu hebura yaurire nene muno na guthukagia migunda itu Kinangofu na Kibibiri na tutie twarikava kuma hindi yo na nikio rona ni tuheagwo irio mubunge mutumia wa county ya Nairobi Faith Gitao mami mwega arauga uhoro wa food insecurity wekuo riu kuria gwitu na nikio okiumia wabici ya Faith Gitao nira korona wira muritu muno na wira mwega iraruta wa gutuhe irio Njoroge tutire twahoya irio Nyandarua no riu ni turona twina mathina ni turaheo gia kuria Kinangofu na Kibibiri na undu wa mwanya ni ati Ndaragwa na gwatwire kuheagwo irio riu gutiraheo uhoro uyu wa rira ni wagarurukanire ugakora kuria kwaririo riu gutire na kuria gutare riu nikuo kuri no ni riera na ni ria Ngai the back page koguo waigwa tugikaya moigwa tukihoya irio please mutuigue riera ni ria tugarurukire ni turahuta the back page Kamaru no wega ni kuhuthia horo ucio ndinahuthia riria ngwaria cia Nyandarua cia ng'aragu iria twenayo ukanjira tuthie back page riria ndirakaira andu aitu tondu mena thina ni turahuta Njoroge no ndu mwega ndutinda gitenderio ni sawa tie na thina tuthie back page ni twanyita tie na thina waigwa thina wa gwitu tuthie back page haya bitika cia African Nation Championship zitagwo CHAN irambiriria mweri uyu tuthiite wenana na bururi witu wa Kenya ni wa maburi maria maranyita bitika icio geni na game ngucanio itu ya mbere tugathaka na timu igwitwo DRC Congo batoto
Batoto ba Mungu. No Batoto ba Mungu yali Sofapaka. No nio mekitaga uguo tondu metanagio na uria wari wa kumwanekera fikiri ya Sofapaka Limited Congolese. Riu ri ira president na thita kumacerera ni ona gafisha ikarite hau kando ni ndiramuna hari ni president ikarite hau na kreta t-shirt na gakobia aikaire thi na athaki ni aramerire ni arakire ura aramereire tondu aracokire aramera atiriri araberire mambe mahoe president arabira atongoria timu ino na mahoya rero tuone bica yake ikarite thi amatongoria na mahoya ri aramera atiriri we believe in you, we trust you, we believe in your capacity and potential, and we will proudly cheer you to victory. Ruto's hawk-eyed security officers kept journalists away. Hawk-eyed security officers kept journalists away. Niki. Dio. Turoniro turaingatwo. Uwe security na uri. Ndungekuhereria munene. Dio. No ati hau ri aramerire reke tuturie maru tuhoe tucoke aramera ni ekomachia ni ona ningo chia the national team tono ni team itu ya mubira wa maguru igithaka mbitika icio cia CHAN. Aya ni ri tukacimenyithia wega rucio tukanyithia mwiroreri wega mbitika icio cia CHAN wega rucio hindi ya tabarira ya mbitika iharo-ini ni ngociragia cia ng'aragu ria igwitu wi kuria Nyandarua riu ri ngwimanyithia ndeto ingi muthenya wa ira ri muthenya wa ira ira gutirari ira kurari Wednesday Ruĩ rwa Kĩũ kana Kĩũ River Kĩũ River Ruĩ Kĩũ umete na Kĩrigiti ũgĩũka na gũthina Kamete kona nona Kĩũ tamenya mundu agathi agatema kũrũwe makuo hau Ruĩ thĩinĩ ngũrũwe nguo na kũratuĩka ikuĩte nĩ swine flu mundu agathi agate ngũrũwe Ruĩ rwa Kĩũ kuniko gahadafu na Ruĩ rũu nĩruo rũheaga andũ me Kĩamũmbi maĩ andũ a Kĩamũmbi manyua maĩ kuma Kĩũ mundu agakate ngũrũwe ciake ciaku agathi agacikia Ruĩ ingĩgũtũmĩra mbica cia hawa maka ndatũmĩrwo nĩ mũthuri kũhe gĩtĩo wa itũra nĩ mundu ndiramenya nĩ mundu credible na information mundu ngũrũwe ciaku ciake nĩ swine flu agacio agathi agacite Ruĩ rwa Kĩũ. Haya undu ucio ngi ningi tukeria uhoro ucio wa maria maturigiceirie wanjira ati barabara ino igiakwo ni kuya eka 50 cia mugunda wa Karura ikoragwo ina eka 2,570 we no mugunda munene no eka 50 ri kari handu haigana atia we Karura ndi ajetia ri Karura ndi ha DCI hala bere hanini Karura ndi akianjia haha muthaiga hau uguo wa ukiambatĩrĩra nigetha ukinye DCI igoka nginya mutito goka nginya haha handu he marori moimaga na hau makuaga thimiti mekiraga barabara ĩyo na mathambagie bara ĩyo ndamona nona haha hari muka wa kirabu kiho kiari ngumo muno getagwo Sidai Sidai olenge ni hau rĩu ngwĩciria nĩ harĩa na heka mwena kamwe ka mutito ke mwena wa left umete na Nairobi wa right umete na Nairobi ngwĩciria nĩ nigĩrĩrĩ cioko nĩ cio igũgĩtonya na hau hihi gathi thimetwo wega kamunyororu agathie nginya haha kiria gathi mogoke eka 50 tete nĩ ka 50 ati square gĩciria oko nĩ bara ĩmwe ũguo gwĩkate no andũ a Green Belt nĩ maregete ũhoro ũcio ndikagucira ũcio nĩ wathirire Green Belt movement nĩ aregete ũhoro wa Karura kuhutio nitwikirie no arikana Brendan Brendan ngindo moy Dubai nĩ athire wega ũcio aratirorera kundu gwĩtagwo Gĩthumo good morning Brendan nĩ athire wega muno wega nĩ kũrathimwo sana tugucokerera gatheti ya The Standard. Thank you. Good morning. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount.
Darubeta. Oyo. Umete kowethi mati oguo. Thengio nyuma kiama na aha kwa Wacege we hiko guo rorete ku. Ukaguonie. Waigua ngengere ukamenya Zenawi Real Estate ni tuoka na mururumo munene wa ng'undu. Zenawi tukureheire Juja Eden Phase 18 broti jirigire wega ciena mai na thitima neighbors na ready titles. Broti citurakwenderia 645,000 na wariha deposit ya ngiri na rimwe icio ingi tukarekanira. Na wewe ukugura mweri-ini uyu tugagutuga na mburi me. Tucerere ofici-ini citu Ruiru Gituamba Plaza ngorofa ya keri kana hura thimu namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate ng'undu noru ciena title. Ruiru Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Runi mokite na wathi mweru mari na mabati ma kereu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wage na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wafici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Murega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kaguda Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Sisi tunafanya kazi ya kuabudu na kuhubiri katika mji wa Nairobi. Na sio tu Nairobi peke yake. Tunaenda nje mbali kando ya Nairobi, tunahubiri mpaka kaunti zingine. Tuliona ya kwamba kitu mzuri ambacho tunaweza fanya kama watu boda boda ni kuhubiri. Kwa sababu jina la boda boda lilionekana kuwa mbaya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wagithiji ndagitari Kamau Walanet ena meciria mega muno ajira athiete Nyandarua guthomithia arimi njira njeru cia kurima. Thengio muno ndagitari Kamau na muthenya mwe njeta tuthi nawe ona ni no nyende guthoma njira icio njeru cia kurima na ndingikiaga raji no ngure ona raji na tucemani na arimi aitu ni nyendete muno arimi getha tuthome njira njeru cia kurima. No gita tuliria atiriri Kamau. Good morning. Good morning Njoroge. Njoroge no kiuria na ndiri na uru. Uria kiuria. Kai mutetaga ma CSs a thirikari nene
tumorie ciuria na mututire na mwambire na wa migunda tona gwa riu ni mwatira horo wa mugunda wa Karura na ucio ni mundu gitwiro gwa koge na karatathi kaunya ndimuririkani hende turari na CS Kinyanjui haha corona waririkane tiguo ni gucaria CS wa kindu tariri ta maria maturigi metagate ti maria maturigiceirie utali metagate Rebecca Miano ndira ni gumucaria Rebecca ni egukona ake CS ungi utukonie muno ni CS Mutahi wa Kagwe wa Girigasha ucio ne muone raithi muno ni mundu mwega Mutahi CS Kafogo na ake no tumuone raithi muno ni mundu wa goro ucio ucio ungi utukonie no CS wa Home ona ke mundu wa bata no ndimuone anytime ucio ungi no CS Kinyanjui twali nake ucio ni eriga haya CS ungi utukonie no Ruko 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 CS Ruko ne twaine ajiria kwanza hadi ajiria kugeithia twali nake hado kijana usalimie huyo mnakuaga naye hapo huyo Njoroge usalimie yeye sana na acio ne tukumetha hatire thina kumona na mugongo wa Meru wa Muga FM arerorera kuria Meru salimia Kithenji asante mheshimiwa mugongo gotamanto murume lakini wewe Kamau aki wewe Kamau wewe ndio mugongo rakorogo mugongo akorogo kuria Muga FM no daisi ya Meru ni aratwirorera aki wewe Kamau wewe ulifanya hivyo na mugongo tu agatakireito murungi no kona tari kireito murungi uko na tari we ene bireke tuthi gatheti ni ya The Standard getha andu magikigwo ria gatheti irauga kuratuika atiriri andu aya metagwo NCIC niguo ruhonge rwa guikarania na andu metagwo atia integration na cohesion uiguano na guikarania mahanire kagui ka munene wa bururi gatura haha kiero-ini kia thirikari maguthuraga andu a mung'ethaniro no andu a thirikari makamakirira ki kamete no togoragio ni Reverend Kobia na ina vice chair ogwitwo wa Boinyoto ina commissioner Philip Okundi ina Sam Kona ucio ni commissioner Danvers Makori na ena commissioner wetagwo secretary wa wetagwo Harrison Kariuki commissioner Dorcas Kedogo na hena Abdulaziz Farah no weri Njorogeri wa Boi wa Nyuturi riri ariga guku ri anjirire weti wa mwena wa thirikari wene wa mwena wa no gatheti rakiuga ati matiaragia gweciria no anga matana muria wa Boi wa Nyutu ti executive lapdog acha na no riuri kuratuika atiriri ati this commission is seen as backing gukuga ikugagira aria marakararia thirikari irakararia aria marakararia thirikari but muting ikakira ki hakinya ni ayangiri aria marame support no matiraiga no matiri page 4 William Kamket mbunge wa Tiati we ni mundu ucio no ni miarire araririe akiwa ati ni kurehe magoons na guku Nairobi ne kurehe nyanake cia Pokot aigire ati ikomure cia kurehe andu mena miuthi ni undu munene ri thaka ina thituri murehera Pokot ucio ndaragirio hena mubunge wa Belgut etagwo Nelson Koech ucio ndaragirio na kwa jara ugire ati andu mwaragire ati murata turi andu iguoya no menya ruthi thina wakuga miario ria auga tukamiri publish ri nitakumicokera turamicokera na kumikira hinya no miario ria riti ni ya ngui no anyitai ni ya gucugira ngui andu arigiji maria ri makagirwo no amwena wa president maria ri matiuragio ni mundu tarigu sifu na raiga atiriri institution tano ya NCIC ri wira wayo tu no gwitando ta Sifuna na ndona metete no mwe wa UDA kana mundu we mona wa Ruto na biciano ngatheti mahuthira page 4 na inywe niki biciano ya tongoria gatheti ya The Standard ama ni meherire mwena ucio ona kamera cianyu na anywe niki tari umu ekira mundu ahane uyu wa gatanga ana ta toro mwago wa kiria nake ni tetoro mwago wa starehe bicheo dena mawega haya riuri Caleb Amisi nake ni MP wa Kurito Saboti aroria NCIC atiri ni muri magego do you bite ndorore page 5 wone matire toothless NCIC katari kagui katari kiria na matire BI na matire onake ni danyita riu katari utoro marendaga maheo ciringi milioni 750 ciake marahiro 568 no matuoni ura metete na mbeca icio auditor general ni atonya thini wa commission ino mekaga tia na icio te utira makenyeria andu agacagua marenda atiriri marenda maheo bia cia gwikatia cia riri waria hate speech ri waria na geko hate speech ri hakarehwo mundu wa gutaura uria woiga
macoke maethe borithi makugire wewe na hate speech coka thutha hanini nĩ gũcoka nginya harĩa ũkwenda. If you think the rungu wielding goons who stormed Nairobi are trouble, come back next week and you will know who the Pokot youth are. Nĩ harĩa ngũkwĩrĩte ha mũmbunge ũyũ wĩtagwo Kamuketi. Haya rĩu hau ũrabatara gũtranslate okay? Andũ rĩu andũ tokorwo arĩtie na gĩkwao. Rĩu ĩno ngathĩti rĩkĩoete gĩkĩra gĩthũngũ. Ĩni. Heri maraigĩte ambunge 10 nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩtwo magacokia ciĩrĩa ciĩgiĩ ũhoro wa kwaria mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ kana hate speech. Mwena wa thirikari matiũragio kĩũria Njoroge. No mwena wa mũng'ethanĩro. Uwe. Twerwo Twerwo gaka nĩ kagui. Nĩ kagui ka mũnene. Gakinya he andũ a mũnene gagaki. No tweheri wa mbui wa nyũtũ hau. Wa mbui wa nyũtũ. Gakinya he mũnene gagakira. No gakinya kwĩ mwena wa Gachagua na andũ ake. Gũkũga gakĩathamagia kanua gatema gego. Nĩ tũthi page rĩrĩ Njoroge page 7. Andũ arĩa macapotaga Rigathĩ wa Gachagua maratwarĩtwo igoti-inĩ nĩ mararekirio na bodi. Court frees Rigathĩ allies. Hena mundu etagwo rĩrĩ. Hena mundu egwĩtwo Wanjikũ wa Thĩga. Na Kawanjirũ. Na mundu gĩtwo Kawanjirũ. Na Kawanjirũ. Nĩ mararekirio. Na ngathĩti nĩ yandĩkĩte maitĩa tondũ ĩramwĩta Wanjikũ wa Mũhĩa. Wasa ti Wanjikũ wa Mũhĩa. Etagwo Thĩga ĩtiguo. Etagwo Wanjikũ wa Thĩga. Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri we ndararĩ igoti-inĩ tafadhali. Jaji Gideon Kĩagera augire nĩ amarekia. Ndanona gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kũmaiga thĩinĩ. Cira ũrĩa mathitangĩirwo wa gũthũkangia indo. Rĩu mena cira mũritũ mũno wa gũthũkangia kũrĩa Kikuyu. Arigire nĩ amarekereria na bodi macirage menjai. Aragire ndaronire rĩrĩ bata gũtinda mahingĩrĩtwo thero nĩ maime maciragire menja. Mena macira mau ma gũcina kũrĩa atĩ Kikuyu atĩ nĩo either gũcocera kana he ũndũ mekire kana manyitire itemi gũthũkangia mawabici ma thirikari. Maratetagĩrwo nĩ rĩrĩ nĩ mawakiri David Maraga ũrĩa warĩ jaji mũnene, Ndegwa Njirũ nĩ ũmũĩ na mũmbunge wa Kirinyaga Gaceri Gaitũ. Arĩa maraugire atĩrĩrĩ thitango icio ciothe mathitangĩirwo rĩ nĩ cia kũigĩrĩrwo nĩgetha gwĩkĩra kĩguoya gwĩkĩra andũ kĩguoya na kũhinyĩrĩria andũ matikarie. Haya ira nĩ ndona ira kũrĩa andũ mara kũrĩa Thĩka rĩ kwa andũ marairwo mathiĩ Kenya tondũ nĩ maremwo nĩ kũgĩa na board kana bail. No ndũcio aciarĩcio ndĩrona makĩaria na marũrũ maingĩ. Ndĩrona makĩaria na marũrũ maingĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ Kamau na tuge wa mwega ũcirwo ta wa mwega na mũndũ kuga ndaria ũru hano wa Njohere ndiraria ndĩna interest ĩyo nĩkĩ kĩratũma kũrĩa andũ marateterwo nĩ andũ a gĩkĩro kĩa igũrũ. Itondo andũ othe marĩa mũrũrũngano no kũrĩa amwe maratigirwo marĩa ika mekuire mũrigo wao. Maratiganĩrio nĩ anene. Ni tondũ rĩrĩ anene nĩ mararũgama na amwe no magatiganĩria angĩ. Rĩu amwe aciari ao nĩ kũrĩra mararĩraga kũrĩa igoti rĩrĩa Thĩka. Ũkona atĩrĩrĩ ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mũratetera amwe arĩa manyitwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano rĩ ona aya angĩ na ndaria na gĩtĩo kĩnene mũno mũndũ kũigua ndamũhĩtĩria rĩ tondũ nĩ ndona aciari makĩrĩra makiuga atĩ 100 rĩmwe tũkũruta kũ kana mũigana wa ũretagio 100 rĩmwe baribari 100,000 cash kana shuarity ya 300,000 300,000 na nĩ ũngĩjĩtia no njaririe gataitũ kũndũ no thire ngahoe baba taitũ. Tareke ngũri kĩũria ona no twage kũmuramura ndeto ingĩ andũ aya manyitĩtwo nĩkĩ. Kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ gwakĩna mahĩtia maronwo namo makanyitwo na video makĩoneka nĩwe wakuĩte kĩna no rĩkana kwari na vandalism na kwari na wĩici na ũthũkangia wa indo kana hena evidence kana hatirĩrĩ nĩ matire akĩambire gwĩtwarĩrwo mawakiri maya nene mathima matetere thitango nĩkĩ yani haswa mũndũ arerwo anyitwo nĩkĩ nginya robbery nĩ diverse ti ũndũ ũmwe na tondu andu manyitirwo aingĩ tondu robbery yako nĩ ciekĩkire ciarĩ andũ aingĩ rĩ kwacoka kũnyitwo andũ anini nĩkĩ. Haya mũtĩ ũgwagĩra ũrĩa wĩ hakuhĩ no rukire nĩ ndĩroria rĩ nona mawakiri maya wa njĩra marathi gũtetera amwe nĩ gwatuĩkĩte atĩ nĩ gũkũheo mawakiri pro bono ona in fact mũgomo ũyũ ũgĩbangwo rĩ nĩ gwatuĩkĩte atĩ nĩ gũka marĩgĩtarĩ nĩ gũka mawakiri na andũ nĩ magacagĩria mbia cia kũruta andũ thero ĩtondũ ndũngiuma njera ũtarĩ na body. Rĩu rĩ arĩa matigĩtwo thĩinĩ nĩ arĩa matarĩ na ũhoti. Yes. Arĩa mena ũhoti. Na nĩ ndĩraiguĩra thanie. Tondũ nĩ nderorera mohoro maitũ ndona mũndũ gwĩtwo Moses Ngigĩ agĩtuonia aciari mararĩra magĩte mbia cia kũruta ciana ciao na nĩ ira igoti-inĩ gwatuĩka matwarwo rũmande tondũ maretagio ciringi 100,000 cash kana 300,000 shuarity. Icio nĩ mbeca nyingĩ kuona icio nani itakĩrĩ nacio atĩrĩrĩ koguo mwata kwĩrwo mumĩre mũrũrũngano amwe makarorwo nĩ mawakiri ma gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ mekũhota na mawakiri ma no nĩ maratie kũrutwo maya marekererio. Ta ndirikania kiugo kĩrĩa tũrathomire ira Bible-inĩ gĩa Gĩkũyũ
kwigogota mwana wa mwigogoti etheinie ndari na muteteri tondu mamu wao kana baba ode na mbia icio ciretio ati ni kweritwo kuheanwo pro bono no igite atiriri mawakiri maria ma supportaga mururungano ni maigite atiriri ni megwibanga mundu othe ukanjwo ndu wa mururungano ri ni magathima muteithiririe na cira arekio na aiko mundu ni akaumia mururungano ini ri ni guka mari gitari bagaguthondeka tuhu no woigete oguo ni kwari maundu ma social media no waugete maumete kuri u social media ini ndu kai mugego moyo wathondekagirwo kama uko tathondekagirwo social media atakiri mundu no it's an avenue riu na mama tiganiria ini so headquarters ya social media niku ni thimũ-inĩ yaku kiroga turi kina page na ni cia theka nona ungera komenya kuria social media koragwo andu gatithio tondu ni ningathi headquarters ya social media thie thimũ-inĩ yaku ndikimere atiriri andu aria mwerire magomere ni magite mbeca cia kumaruta andu aria magomire magika atiri ingiathio headquarters ya social media kaone njui niku nona ciari makirira we ni ndona ni ndeto ina very very sad ni undu cio uhutirie muno nginya ndeuria ciuria nyingi muno Njoroge Thika na nguria mweshimiwa Muceke ni yoka majority wa Kiambu ri Thika riu moko-ini mabunge ya Senate nigetha Thika etuike city na riu turi koraga karibu Thika city kiroto gia Thika kuneneha na gutuika city ya gatandatu thiini wa bururi wa Kenya gekirie gukinyanira rungu rwa thirikari ya governor Kimani wa Matangi Thika Njoroge ni thome wa kuingira bururi wa Ethiopia kuingira Sudan na mabũrũri maria mangi ma Horn of Africa wi Thika guthie Zambia ni ndagika na nuthu guthie Malawi ona guthie nginya South Africa kawa ni ta handu gatagati uguo Thika ni gate ya mabũrũri maria tuhakaine Thika ni kuretio muno ni governor wa Matangi Thika ni gite maundu maingi na mega kwina mawira 50 maroimira Thika kwetukira export processing zone na affordable housing ungihota guthuka Thika wigire kanyamu gaku haya na noigwa Thika riu Kiambu ni gukona bato noigwa ni record dueling no ndacoka ndona kaundu kangi ke gatheti ni page 8 soka page 8 hanini ni gucoka hoi Chia ni ukumumenya wathirie athugu mamwita chia no na gikoithio tumita chirchir chirchir ni mubunge ni minister wa maundu megi uhoro wa farafara na no kui araiga atiriri kumbe thirikari ni rabanga ningi kunenehia farafara ya kuma Nairobi na Ikuru guthie Eldoret ni wega na ikwambiriria na dueling haukanda ikwambiriria na dueling ya farafara ya riri ya Rironi na Ikuru na icoka ningi gwikwo Nakuru Eldoret highways ciothe ni gwikirwo ciothe ni gutuo duo na reke ngwire ni thie nginya Marafa ni njugaga atiriri kaba no na ko turihaga thiri ucio kunjira turari hawa SGR ko turihaga farafara ni ni nyonete farafara kwaramia farafara uria gwikite farafara no ya kuma Nairobi guthie Nyeri na mundu huthagira fara ya Nyeri no akwira ona ngodira ari kari kuria irikite ngari ndirahuthira maguta maingi mitino ni nyihanyihite anyita no kuria wa matura magukoneka tugitia twikiriro farafara no ya kuma ha Nairobi ha Rironi ithie nginya Mauthimiti icoke wengi yambate nginya Eldoret icoke thie nginya Marafa ingi gicoke yambate nginya na guko gwetagwo Turukana none farafara cikoro cie duo atuti kundu ngarira farafara ici main Arabia coke ndiramenya atiri farafara ici ya kwori tufaratira tuko tukuhirire tugunikaga ne mataru mau ri tufaratira turumiria andu mau ri akiro nginya tugathondekwo no manjirire atiriri tutireaga farafara ni hindi iyo kama uti gucoka na thutha hindi iyo niguo mugikuyo na gafarafara ndiriagwo umuthi ni ni iriagwo na ni amenyire farafara ni iriagwo erire Uhuru wa Kenyatta tutireaga farafara no nuona niguo mamwirire no nuona umuthi uyu ri mugikuyo ni amenyete atiriri farafara ri ni Uhuru ndaraire ka farafara to ndiriagwo onero ndiriagwo ni aki ni amiakire Uhuru ta wikirire ya utigo kimaririkania wikirire hare uri muthamaki makwirire matireaga ki ni mamenyire riu ni iriagwo mwiko tha ici ni arenda fara ndi wa mbere
ni ta ni ri tarukoro ni ndoga magwito Kiambu ri muno na Githunguri ri wa mbere taru ni njiguaga gwito historical injustice wa bara he handu etagwo Gatina ni rego gwito Gatina ne ko koigwa njiguaga gwetwo Gatina ri ni opposite yako ndugitwo Kami ti kindu kiuru ni kuria ni kundu gwitagwo guo gwitagwo Gatina ri ni opposite ni mukira wako ndugitagwo Kamondo ni hari barabara ikoragwo Gatina yagire ukayumirira haria tinganga haria Kimutharabai igereire kuria assassin iyo ni barabara ingehingurwo na ikirwo rami iringe uguo he ingi yakuma haria handu etagwo Hang'ang'ira niguo handu etagwo Hang'ang'ira igathie kinya Munanda-ini ikaingura uguo ikambata kuritwo Kiibabu ngomiona muno ikambata nginya Waratho igathie kinya kuritwo Gaciriciri ikaimirira Githiga ndiramiona pare iyo yagire gukorwo ikiritwo rami pare iyo yumagirira Githiga ndiri rami ege ukire Ikino iyo kage yumite Githiga igoka Ikino igacoka igakinya hari Ikino town yagire guikuruka nginya Karia Riuki no yo ndiri rami ndiri ya Githiga gucoka na ya Githiga guka Ikino irami no ndi arikire kuma Ikino gucoka nginya Riuki mheshimiwa Kagwa Radio gathanu wa mucobano we wigite-ini tha ici no Kagwa Radio ni atindikite ni atindikite ya mbere agathijo ona ndigucia mheshimiwa Faya koguo riu ri he parapara riumaga Gatina igathie Kamondo Gatina igathie Gatina yumite Gatina thiete Kamondo aca yumite Gatina ngathiete Ng'ang'a kawajira ate wajira parapara yumite Gatina igathie Kamondo kana yumite Kamondo igathie Gatina Katurikiri hau nigetha mukena muthuri ogwitwo riri Joyfrey Muceke niwe mutongoria wa Riaingi nduti ene mutongoria wa Riaingi wa Murang'a ogwitwo Kibe wa Sari riu muthene wa Kiambu no ni thaa ria thaa igiri gukorwo na mundu witagwo Bethi ri tuko tukeriria horo wa wendia wa umemerekia murihire tugamiro ni kambuni ya Overstone o ndagika imwe tu music ndathi utanathi Njoroge ri tondu wa Kiambu ri ndukendigire kiuria kimwe ngiuria mheshimiwa Muceke tondu ni majority wa Kiambu county he undu muragi andu a Kiambu na with all due respect ni horo ye pending bills andu aria mena marutire thirikari na tino ya matangi muno ya matangi ndithire ndigweciria no ru no matangi no wegite-ini acio marihite ku bereri akana marutite wira thirikari icio cia na ukabereri twagwake na ko thirikari ya Kabogo thirikari ya Nyoro na thirikari ya Waititu ni maroria please ko kwahotekaka marihwo ainge ni maratahwo mena maratathi mena document kiniki toy ena document ya wira arutire Kiambu twacokereria na mheshimiwa